Mwirori wa Kameme TV gatho cia mwanyani undu wakorwo thiete na mbere na kwirora tabarira citu amu uyu ni muthegi wa ruriri ni muthenya ungi wa kiumia haria tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu. Haha tumurikaga andu aria mareka maundu ngurani na aria angi niguo kugacirithia miturire ya aria angi onaguo gutigirira muingi wa bururi ni wagunika. Muthenya wa umuthi turacemania nawe turi kaunti-ini ya Laikipia, tauni-ini ya Narumoro, mwaka-ini wa Laikipia na Nyeri haria hari na mukawa kaine ta Jakana's Resort na tuko tukinyitanira na engineer James Mutahi niwe mwambiriria wa mukawa uyu agituhe thabari yake ya muturire mari ekite na mari ararongoreria gukorwa gika. Gatho cia mwanya muno engineer ni undu wa mahinda maku na karibu sana ureithaga tukirahira we na hihi tukiambiriria muno ende kumenya engineer James Mutahi nu nie de engineer wa telecommunications jikite engineering na gacoka ndaruta ngawira gacoka ngathie biashara ya engineering niyo turutaga kuria Nairobi na tukoragwo tukirutira kambuni cia thimu ta Safaricom na Airtel na Telcom Kenya. Cio niguo wira uria ngoragwo ngiruta wa consultancy. Muno ende kumenya kwanyu niku wakuririe atia unini waku wahanaga atia? Jiarirwo kuria sub county ya Mukoroine, Nyeri county. Ndathomeire local school hau itagwo Karaba primary school, gicoka ngithie Nyeri high school, ngithie Kagumo A levels, gicoka ngithie Moi University nikuo ndathomeire engineering. Gikondi kuikaine ni undu wa nyatha Sister Irene. Hihi onawe ukurite witikio-ini unini wahanaga atia? Onini wakwa ngurite o ta ciana iria ingi kawaida, hatiri undu tungiuga special no guthomera thukuru o hau igwitwo Karaba primary na o uria ciana cireragwo gicagi. Aciari aku mari na nohoti kana hihi wakurire na mathina maria angi makuraga namo nikio hihi wagire na mweka wa gukorwo gituika engineer hihi ni undu wa privileges iria wageragira? Ndarucite my father day wa miaka 6. So my mother aderete ndi wike kwari angi mari mbere yakwa no ni ndari last born. Koguo ngurite ta ciana iria ingi gicagi gika kirathi gia class 7 hindio niyo twekaga CPE ngihituka na ngithie Nyeri high ngathomera cithukuru cia kawaida public schools. Na no atutariria wira waku ti wa mikawa, wira waku ni engineer maundu megie thimu motaramu ma mitambo. Hihi reke tucokereria ha Jakana's Resort kiweciriria atia kuma maria uthomeire maria umenyerete wambiririe horo wa mukawa? Ngiruta wira wakwa wa engineer ni ngoregwo ngithie kundu na kundu na mithire-ini yo ngona no nginya ngaikara mikawa-ini na ndaikara mikawa-ini ngiona ona korwo wira wa engineering ndiraruta nayo niyo skill iria njui. Wira wa mukawa ngiona ni wira mwega, ndarora mukawa setup iria inayo, ndarora mikawa andu aria irandika in terms of output ya mawira na nikio giatumire ndicirie ni njagirire ni ku invest na wira wa mukawa. Ona korwo hihi ninge investite miene ingi ngiona wira wa mukawa no korwo na impact nene hari society kuri mawira maria mangi ndiraruta. Kiuria kiu kingi mundu angiyuria ni itua riaku ria gucagura kuria kuhingura. Ni tuwi tariu na umuthi ni Mombatha ni kuihure, Naivasha kuria na ageni marathie, ugithie kuria kugita Masai Mara kuria na ageni. Ugiciria kwambiriria horo uyu thiini wa Laikipia mwena wa Narumoro. Ni hindi kurambiriria maundu ta maya ma mikawa na koguo thoko ti nene. Thoko ti nene no thoko ikuo. Na gitumi kiria giatuma njuge uguo ni tondu ungirora Narumoro iri gatagati ka Nanyuki na Nyeri, iri corridor-ini ya Northern Corridor githie Isiolo. Kuri na indo nyingi iraguciriria agendi mwena uyu. Kwina kirima kia Mount Kenya, kwina Solio Ranch haha, kwina Olpajeta Conservancy, kwina Mount Kenya Game Park na ona mundu angitua kuma haha otue guthie Meru National Park
nĩ kĩndũ mathaa merĩ ũgĩthiĩ na ngari. So ndarora Narumoro ũigĩte mũkawa, ngĩona nĩ handũ raithi kuma Nairobi gũka mathaa merĩ na nuthu. Mũndũ wĩna biacara arenda gũka kũruta mwena ũyũ nĩ agũkoma gũkũ. Andũ mena conference marenda gũka ruti ĩno nĩ magũka. Andũ mena retreat marenda gũka nĩ magũka, na wamahe facilities iria marenda na bei ĩrĩa yagĩrĩire na maiganĩre na kĩrĩa ũramahe nĩ magũka na biacara ĩkuo. Tũkoretwo tũrĩ in operation kuma gatagatĩ ka November 16 nĩrĩo Bishop Kagũnda atũhingũrĩire mũkawa, na response ĩkoretwo ĩrĩ njega. Nĩ tũkoretwo ona tũkĩhostio na mohiki, so ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ target itũ. Kũringana nawe, na nĩ wauga wega nĩ mũhaka-inĩ haha wa Nyĩrĩ na Laikipia, na ũngĩrora Laikipia nĩ ũĩkaine mũno nĩ ũndũ wa agendi, no ũngĩrora mwena wa Nyĩrĩ ndũĩkaine na gĩkĩro kĩnene, na hihi nĩ ũkuona ta thirikari cia kaunti ici cierĩ ireka ũrĩa kwagĩrĩire gũteithĩrĩria, tondũ ene mĩkawa no mambĩrĩrie, no kĩu mangĩaga kũnyitwo mbaru kũnyihanyihĩrio hihi magoti na maũndũ mangĩ matiganĩte, hihi wĩra no ũreme. Hau nĩguo, no thirikari ya Laikipia nĩ yambĩrĩirie initiative ĩreta Destination Laikipia, na nĩ mara-market Laikipia as a destination, na nĩ marutĩte wĩra mwega. The same initiative no tũrie thirikari ya Nyĩrĩ ĩke the same, tondũ tũrĩ mũhaka-inĩ nĩ tũkũhota kũ-benefit kuma Nyĩrĩ na kuma Laikipia. No mũno makĩria no tũrie thirikari ya bũrũri through the Ministry of Tourism market Mount Kenya as a destination, tondũ ndĩkoretwo ĩkĩrĩirwo mũno ta destinations iria ingĩ, na tũreciria ĩngĩkĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na mahote gũsupport thirikari ta ya Laikipia na initiative iria menacio, nĩ kuga ruti ĩno no ĩteithĩke. Ũreciria yagĩte gwĩkĩrĩrwo nĩkĩ? Gĩcigo gĩkĩ kĩagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo nĩkĩ? Ndĩreciria investment ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ thirikari nene ĩkoretwo ĩrĩ ya conference cia gũka Nairobi. Andũ marenda gũka kuona nyamũ Masai Mara, andũ marenda gũka gũtubĩra na marenda gũthiĩ kũrĩa Mombatha. No focus mangĩmĩroreria mwena ũyũ wa kĩrĩma-inĩ nĩgetha mekĩre gũkorwo na campaign ya kũ-market kĩrĩma, ya kũ-market game reserves na game parks iria irĩ mwena ũyũ wa Mount Kenya. Tũreciria ĩngĩkĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, na akorwo nĩ conference o ũrĩa Naivasha ĩkĩrĩirwo conference, mwena ũyũ naguo ĩkĩrĩrwo ũguo. Akorwo nĩ andũ a thirikari, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ rates iria maheagwo mathiĩ wĩra kana mathiĩ conferences. Mangĩiganania rates cia Nanyuki, ruti ĩno ya Narumoro ya Mount Kenya na ya Naivasha, na nĩ kuga no tũhote gũ-compete na andũ a Naivasha wega. No thaa ici rate nĩ njũĩ ĩrĩ thĩ hanini ya ruti ĩno, na ĩyo nĩ incentive tũngĩũria thirikari heane nĩgetha tũhote gũ-compete na Naivasha wega. So we're here to do Mount Kenya climbing. It's going to take 5 days in the mountain, and I'm excited. Mount Kenya has the best scenic view, and then with the diverse animals that are there. So this is an interesting, it's not an easy mountain to climb in terms of professional mountain climbing, but it is an interesting site. Hihi kwa ihinda rĩu ũkoretwo ho na nĩ ũkoretwo ũcemanĩtie na andũ angĩ marĩ biacara-inĩ ĩno kwa ihinda, hihi mĩhĩnga ĩrĩa mĩnene mũracemania nayo nĩ ĩrĩkũ? Mĩhĩnga ĩrĩa mĩnene nĩ thogora wa kũruta biacara ũrĩ igũrũ hanini. Magoti meho na nĩ twagĩrĩire nĩ kũrĩha magoti, no hihi thirikari no ĩcirie ũhoro wa kũheana incentive, a tax relief ya investor, local investor uinvestite, na mangĩheana incentives ta icio nĩ igũteithia, tondũ thĩna ũrĩa mũnene wa investors a hotel industry nĩ magoti meho na nĩ maingĩ mũno. Tũgĩcokereria ũhoro wĩgiĩ Jakanas Resort, kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Hihi no ũkorwo nĩ gũka wambĩrĩrie hanini, wĩikie kũgũrũ maĩ-inĩ, wĩigue nĩ hariku kana ti hariku, wĩigue nĩ hariku weherie, hihi kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ithuĩ tũrorete haraihu,
na ũngĩrora master plan iria twacorete mũkawa wĩna facilities cia cottages, wĩna facilities cia swimming, wĩna facilities cia sauna na gym, no tũkiuga tũkwamba kwambĩrĩria kahora, twambe tũkĩamba tũgĩaka the maid restaurant, na ũrĩa twakĩte restaurant iria twakĩte na the kitchen iria twakĩte na facilities iria twĩkĩte nĩ njiganu cia support nginya maũndũ macio mangĩ tũgwĩka thutha-inĩ. Hihi tukirora horo wa andu aria murigiceirie ha kana makurigiceirie haha uguo hikuri no ndu marateithika na gukorwo Jakanas Resort ha. Reke tuge andu a area ino ni mateithikite muno tondu tugiuka na Rumoro kugura mugunda miaka 5 mithiru area ino ndiari developed. No twambiriria gwaka mukawa ni tuonete andu makidevelop route ino ya guka mwena uyu, na kuma twahingura mukawa ni twandikite andu aitura employees ta 10 tuguraga indo kuma migunda-ini o guku koguo na murimi ni arateithika na wira witu. Hĩndĩ ĩrĩa engineer Mutahi atarĩ wĩra-inĩ wa gũthondeka mitambo ya thimũ rĩ, atarĩ mũkawa-inĩ rĩ, ahũthagĩra mahinda make atĩa? Rĩngĩ nĩ ngoragwo ngĩrutĩra kũheana services free of charge, ũũgĩ wakwa na gĩthomo kĩrĩa thomete, either nĩ kanitha-inĩ kana nĩ gĩcagi-inĩ kũrĩa njiarĩirwo, thukuru tũkaheana mentorship program, na nĩ tuonete igĩteithia ciana kũmahe confidence ya atĩ mũndũ no ahote kuma from very humble backgrounds na kinye nginya harĩa kwenda, so long as wĩna determination na wĩna discipline. Niĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe njĩtĩkĩtie atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩka no wĩkĩke, so long as wĩna mwĩhoko na nĩ wehoka Ngai na nĩ wabanga plan yaku, wamĩkomiti moko-inĩ ma Ngai, ũhoro ũcio nĩ ũgũkinyanĩra. Ũndũ wa kerĩ ũkoragwo kĩndongoria na nĩ ũndeithĩtie ihinda iraihu mũno nĩ gũtuĩka ngĩruta biacara, niĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa family values, koguo tũrutaga na family, na ũngĩmehokera maũndũ maku nĩ makwagĩra na nĩ ũkoragwo na peace of mind ona ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ndĩra tuikiria hanini tugicokereria niguo tukorwo tukihota guthiũrũrũka Jakanas Resort tuone hihi mamwe ma maria wakorwo ukigweta kamahana atia hihi maharĩrĩirio atia niguo na mũndũ wĩrie no kana mũndũ ũngĩ uri kũndũ kũngĩ ũrabanga gwetha handũ angĩhurũka rĩ no eke kĩgeri-inĩ gĩake arore nĩ ma Jakanas ũguo mauga niguo kuhana. Mwereru wa Kameme TV tukwamba gwĩkĩrio hanini no nĩ tũgũcokereria tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitu na muthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na engineer James Mutahi niwe mwambĩrĩria wa mũkawa wa Jakanas Resort.